Atukorire atwitara wene aturagira ana nige yoko aturigariga. Aligibataka wazara aturigariga. Mukoithia ri ni na ni njui gukoya njui gukungi nake he uria wetagiria gukuywo warikia gukoya we no afuru gukungi ni ati kivugo gike kiambiriria agakorwo no akiambia bas gukungi mutigire. How are you ni? Yes. Yeah. Ngai niwe utulora Ngai aridhari yoirwo ni tha iwe utukinya giririo tugi wake utukurire atwitoro we niwe uturangagira ona ninge ikia gukiaga turiga kuigua huzuri kwetu kwetu kwaida na ndio hoi nwa moyo watu majurekeria. Hey. Hey. Makuruko wena terere. Anderia me eroda akuwe terere athine gwo Nairobi andu akugura. Are goku. Hey, karibu sana mureli wa Farodhi wa Thayo TV. How are you doing? Goka we Thayo, goka thiguku ni we haririirie. Yes. Mahujia korotia. Utika uru. Tio gukongoira mwaka wa 2023 na gugibanga ati we must finish well the year 2023 yaraga ndo hwa yutuko ndwagiriria kwimena tondu thiguko irambiririo o January ya mwaka uyu koguo ndwagiriire kwimena tondu ngitara cabaci iria urite na nguku iria urite runda kaewari ndungiuga ati ni ukumena Ngai tondu naria nguku December. That's true. Mohiki maria mothe ucerete uguo kana mathiko karia it seems God love you so much. Ngai no atonganie kimucemanio handu aguthondekere iruga nigetha ndukanegwati December ndakwira tondu nona kindu gia kuria inde kwi mundu imenaga na kenyara akauga atiriri that's whole year utikiru ndona ni ndire nguo ndire ati ni he maundu matangiaga ati soon you will be trending and your song will go viral. Kudesta. Hey. Wow. What a dream. Guy. Inde kama na Kudesta mwena wa moyo mothe nyumo tongoria guku. Ongera mucindite Regina David. Mwagaria. Six kapianga geithika kama na makiria. Naomi Sam geithika imo na Farodhi na pastor ntogeithika muno. Moyo JH Farodhi vitu naomba bado naona bado uko strong. Kwani mbona watu wanafikiria si uko strong? Ni very strong. Unajua vitu zingine mimi naona kwa mtandao mpaka nacheka. Ni baadhi ya ndio madirikanagia. Wow. Ni dire muone gira ndaria ndo ndihotaga maundu maingi ndihotaga nginya kwirwirira nginya ki. So ndio maikara life ya riri. You are minding your own business. When you do your work, na waurikia maita maingi maundu macio mangitiragira na muno. That's true. Na no nginya moke tondu ukora ciana cia kwikirwa ri ndio ciana cia koirarwa nikio maranjuria ugu ni ciana cia koirarwa na ona ithu no toiranaga turi anini ciana ikirwa ri twatigithukania uruga ngimo gaikara kamerorera ndo muthwari ugire vita vya kuguru ama fahari wawili wapiganapo yasiumia umenya rugatuika inyeke agari guthikiria thimo icio nero nda umuri nijokira hari ngaire arigatiriri nero ndokongiaga ya vita vya kuguru France yasiumia ageitheka Rosarini na twageitheka muno
Anyway. Okay, to God be the glory. Anyway. Karibuni sana haria hothe murerorera. God bless you so much. Ni nyumwe roragira na mutika make mundu macio mothe ri we shall sort out. Kindu kiria tugaga ni ati thiini wa muturire we have all kind of people and we have to accommodate them. Kiria ni njikaga ndendo ria ni nona athuri aria itura athuri aria mathiaga hie maundu maingi hogathio kuiga atiriri ndoiga ndirenda no guo niguo final ni riu ndi athuri acio. Wow. Ni ndihotaga go crowd chase na gukorwo na mandu indo maingi na mathaa macio nguruta kwa ma busy man. He kindu kimwageria ku understand ngika counseling ya family ndimeraga atiri magego ni maingi na rurimi ni rumwe na itoraga cindu no he muthenya umwe magego mahiukagirwo bakaro marurimi nima no rurimi ucio titha magakanua ya sure hapana umagereria ukahona kironda and the life continue. So sometime kwe hindi ukiraga ukora magego ni maingi no rurimi no gutheka ruthekaga no ando marimwe ndirathama yeah and I was, continue speaking na helping the teeth. That's true. So kiu nikio kirathimo ya Jehova twina ndagika 30 ha cia kuhunja. Yes. Ndikwenda nyambie kuya ndagika ciaku koguo nigetha ndukaie ciakwa ndenda ode njirira ha ndiki nigetha twire Grace ndenda turikie thaa 11 na nuthu mahoya marikirire thaa 11 na nuthu. Hallelujah. Ati kihana na nuthu uguo niguo urarikia mahoya koguo ina ndagika 40 minutes na ici 40 minutes ni njega muno na tundiaie ciaku na ni tukaie ciakwa ucio cokete kunjikarira ndiko ici baruthi cokete kunjikarira ndu riri niguo ni huragwo ni heho ngoma mimero mikiria miromo huragwo na nie ngathi na kesha ndu ndiri kiraya ndathi kesha sawa ndio meha maranjia atiri ati hauja cia kwetu mbona maikiria by the way riu nike urona Davis haha nigetha tuingire kiugo-ini nigetha tugethi na mbere namba ya Pastor Ngaruiya we urenda iha 0710 18200 niko ihuthu ona ingithie nyone thina ona ingiona mawega no ingihura ndio mugo thina ati ya mbere ngirika ndi thina-ini no nduri nduga ati ya mbere ngirika na we wega-ini ukigetha waru Baruthi Ngai arokurathima. Amen. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa ibada ira ya Church Without Limits. Na ni nyamukirite thimo nyingi muno na andu kukiuga Ngai uria mekeire he mwari wa ithe witu Ngai aramuringeire kiama na Christmas ino aratumagia document iria etereire for many years na undu ucio ngagicokeria Ngai ngatho na ngakimutia na ngamwambarari ni tondu ni mwihokeku. Thank you. Ate diko icio seretera baruthi ugekera fubu wetha wendeje fubu ndio yetu nageta go gap but thank you so much ni magereti kuruta wira munene tondu wa kirika nginya ngithie no rika mari ndiritere mbere ndathire na ndutira tai nginya iria-ini ndarutire otai niguo ndarutire otai nginya mbogithi kunguru ya Kenyatta no ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na nwageithio ni Hana Waithaka ni menyete kumwita Anne Waithaka. She is my sister na Ngai witu akemrathima na mweke maundu mega niguguceria gwake inde ritari kurai. Wow, that's good. Yeah, all right. Inde ritari kurai niguguceria gwake na ni njui ni tugukimucerera no wageithio ni Rusi ndagitheka na ni njui Ngai witu ni mwihokeku ndenda kwaria baruthi ciugo nini muno na ni ndumirwo ngeithio muthi ndatinda kundu witagwo Gatundu na ndaikona ihinda riega na ndaikenera Ngai muno muno kwaja aranjira ona kwaja uria nyandikagirwo message cia bata na kusikia say hi to baruthi. Wow. Atoiga tagwo etagwo Hana Waithaka ama Anne Waithaka eke ndio ne familia yeah akora interpreter wa bishop. Wow. Bishop kuria ari kuhunjia no umu-interpreter gira ai ini tu ni nguona gathiriri yo ni family nene ni bari nene bari ya Waithaka ri ti bari nini yeah ni bari nene muno muno ni bari nene atugagicokeria Ngai ngatho ni kumahurunja thi no yothe handu ya ruma na tugagitia mwathani niguo ni tondu Ngai witu ni mwagiru na macio riu ni makinya maria tukahuthira tugithiururukathi kwi handu tukahuthira ikinya rimwe na riria haria hangi tukaingira Seattle tukahuthira ria zipi tukaingira kundu wetagwo ni Missouri ka nime St. Missouri ni Missouri ka nime Massachusetts na ni damia nikio Eldora ndagatamuka ritwa Vancouver
Maitwa mangĩ ni Nigeria guthie Vancouver. Vancouver. God will make it. Next year. It is our year. Yeah. We ni ndagika ciaku uraria. Mundu wa Ngai neto. Aligana hana waitha katondu hana ri. Hana ndaiganagia ngeithio no riwe ndanageithio. Esther Mwangi na geithika muno makiri. Na akina Penina Benjamin ndamona guku akina Njage Siribe Regina David Nioka Kamau wa Ngui Mario Kariuki mundu tuyo Audit. Wow. Trake mumenyire Steven Maina geithika na Gathia Nonika Kamau Ano Wanjiku Elizabeth Washira Rosaline Wanjiko ageithike muno makiria producer wa kule studio ndamona guku etwa Sir John Jane Muthoni Njaro na aria giothe maratwirorera karibu ona Gladys Batanioka mena Helen Muso TV mundu gwitwo yo Dit Vancouver is very cold. Mimi nataka huko. I can survive. The only two people I know they can survive in Vancouver, it is him and Mr. Maina. Because of Mr. Maina le. Nona aguthone kario wa athi. Athi kwigwa agicoka akayo geko koroka ingira agokia kiinainaga. Aukana jacket ndio ole. Agukatari. Ayo ndiye aguria mukwanju. Era mukwanju. Era mukwanju. Mundu anyu era mukwanju. Era ndaina mukwanju. Ndaina mukwanju na Godfather. Ndio mumenyaga. Bakamudu akurari icio ni akwa murata wa mukwanju Toshi Godfather na Ifuri na Friday Ifuri ni turahuthira ha kumbira thimu ni yake ndiramuria thiri ndiratakira nino ni thiru acha ndui nditigaga Ifuri na mukwanju na lakini ndo ngatwikira eroda kule kwa migunda no eroda wakuheana mataro Real Estate Association kugo ona twamubatithia ritwa eroda yarumire muno riu tutigiritie kuria picha kuria kanitha-ini anyway nigetha ko eroda kuria PC. That's good. Kugo evangelist haria ngumunia na mukwanju ngumuhuria gapicha he haraihu thiko ici ri ona ngira ni ethemete kire uramenya guku mauti ni maingĩ thaa icio hata utambwo nĩ kĩndũ wĩragwo haha. Yes rĩu rĩ na Alfred nĩ atũkĩrĩire mũno ageithĩke nĩ kũndũmĩire tũkĩrĩa kũrĩa akĩruga cabaci niĩ ngĩgwĩra thuri ya Kenya kũrĩa nĩ ararugana na gũkũ ndarugaga ndangĩruga nĩgũkuonetwo haha andũmĩire akĩruga cabaci ona ni ndathi US rĩ nĩ ũkũngora kitchen ndamenya nĩkĩ ngwĩire ikwaria anyway karibu sana wageithĩka no irimo na ayo othe na mzee mkuu he deserve that name of elder rĩu rĩ twende kwaria ciugo-inĩ mũno. Thank you. You can share for 5 people nigetha ũteithie andũ anyu na arata share ũndũ ũyũ nigetha manyite kiugo gĩkĩ tondũ baruthi ndĩrenda kwaria ũhoro wa irathimo cia ithathatũ cia Ngai iria ũbataire gũkorwo nacio. Baruthi andũ nĩ methaga indo nyingĩ andũ nĩ metungumanagia mũno no nĩ marigagwo maũndũ marĩa mabataire gũkorwo namo. Very true. For example nĩ tũgĩthiĩ nawe kũndũ gwĩtagwo Egypt niĩ ndakũnjĩte thuti ngacihoria bagi no menya nĩ wega kwĩra andũ aya ma na sharpshooter ũgĩthekerera na ũkĩnjĩra nĩ tũthiĩ kũrĩa wĩtire Waikiki kana wa andũ LC Waikiki agũrithie kĩratũ kĩmwe kĩa sport atĩ nĩ kĩa mauti kĩratũ waigua kuoya kũgũrũ nĩ thĩna kuoya kũgũrũ nĩ thĩna niĩ ndaĩ na tũtũ ũhũthũ nĩ nyuo mwanjĩria ngue na jacket ĩngĩ ya jacket ithatũ tondu ni mwamenyire maundu maria marabatarana Mount Sinai niĩ ndio ndamenyerete kwambataga kĩrĩma kĩa Kipipiri na Aberdare na nigetha mundu wa Ngai amenye he maundu ũrabatara mundu wa Ngai nigetha mwaka wa 2024 ndukarĩre baruthi mundu ũyũ wa Ngai he maundu arabatara he irathimo cia Ngai ithathatũ arabatara no tondũ nĩ 2024 mũtũrĩre wake ũcenjie mũtũrĩre wake ũgarũrũke ruo rwehere na maithori mehere gĩkeno kĩingĩre gwake. Nona kĩrĩa gĩatũmire Ruthi atuĩke mwana mũgũnda nĩ kũmenya irathimo ici. Kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wĩtagwo Hana agĩe mwana erio kĩnyũrũri nĩ kũmenya irathimo ici. Baruthi ũngĩgĩa irathimo ici gũtirĩ ona ndũngĩgĩa stress ya mũndũ angĩgũtigaga ũkoria nĩ athi na wariũngũ nĩ athi na higo akanyange kubwa Ngai nĩ aroka gũkũrathima. Mũndũ ũranjũria kaĩ ndĩ na bunjo kaĩ ndĩ mũtige niĩ gũtirĩ mũndũ ndigaga Ngai ndarĩ andiga mwana nĩ Ngai agocwo. Amen. Na koguo baruthi ndĩrenda tũthomere thĩinĩ wa Exodus thama 23 kũrutia mwari wa 23 thama 23 kũrutia mwari wa 23 hau nĩho tũraruta kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai erĩire ciana cia Isiraeli irathimo iria Ngai endaga Isiraeli makorwo nacio nigetha makinyanĩre gĩkeno gĩa tene na tene. Mũndũ wa Ngai no ũkene na ũgacĩre mũtũrĩre-inĩ waku
utagwika maundu maria mekagwo ni andu aria angi tondu ni umenyete hitho. Baruthi juzi kwi mundu ndereire mugunda haha na aroka nginya mugunda na ngwiciria korana na inyu haji mimi nataka kwenda mpaka hiyo shamba. Ndamwira atiriri ni ndaigua kwina ita watia mafu ni ndaigua kwina pini no ni ngukwira handu uguthie ukinye handu ugukora kibao kiandikitwo ng'ania ndukoria mundu uthie urorete mwena wa motho ukore itingi cia blue na yellow iguru na nyora anjirire ahuriire na video call anja ndika nyumba-ini ka mabati ndamwira hau no anja geti ni hinga na ina meigua ndakimera well and good but no amenya kiria kiatumire akeneri ni kumenya njira guka ku utari na uma wa guka guku no gukurigice no gukuhingice ona gwikwego tondu ndui njira no warikia kumenya njira no igwa waiganira no kaigwa wagacira uri ndera gutuma kia mahe eroda atia kuhuthira amenye ndina proti guku atia kuhuthira mahiga makwa ni nega gutumira online ni getha tondu ni arenda kuhuthira mahiga makwa nomia ni hari andu matonete hari ena mahiga makwa ndina kamwako niguo ngwiciragia ndiragura no kugira naona proti ena 77 ina mwene gugu ndagutuma kwirora ndata nake mutana muno ata kuigua ate hebo ndienda gutukana mahiga amenya ma pasta Ngaruiya na muthanga gugu rio kona limiti na mai na mai me hari afara ko ne njuyo ria gwika tondu nora neighbor hari nguga atiriri ni getha tukinye guku taru twathi kuria ri tuonire mundu uri kuria mugunda kwa melon and enjoy life aturia thie mugo. That's true. Aturia ngimuria nacio melon ici cigũikara mĩeri igana anjiria wiki cigana 12 days nĩ igũkorwo ikĩgethwo na njĩra ũguo rĩ ona ndatindania na ithuĩ tondu nĩ monire mbica icio no nĩ ũkũmatũmĩra nĩ haha tu ndona nĩ harĩa tondu mũndũ ũcio nĩ ũrĩa melon ikũraga nigetha na ithuĩ tũkinyanĩre gĩkeno-inĩ kĩa Ngai na tũgĩe na thayũ na gĩkeno he maũndũ tũrabatara irathimo 6 cia Ngai iria ũbataire gũkorwo nacio tũthomere Thama 23 kutia marua 23 Thama 23 mundu wa Ngai undu uyu nicio wagirire gwetha na wakona cio kirathimo kia Ngai kiu Thama 23 yeah Latigaria dakika 28 andu a Ngai Muraika wakwa ni agathie mbere yanyu na mukinye bururi wa Amori na Hiti na Perizi Akanani aciothe Ahivi Ajebusi na nie ningamanina biu mutikanainamirire ngai ciao kana mucihoe kana murumirire mitugo yao no nginya mucianange nayo mihianano ya ngai ciao cia mahiga mumiunange tucunje arafu oyagai Jehova Ngai wanyu nake niarithimaga irio cianyu na maĩ manyu niarithimaga irio cianyu na maĩ manyu Baruthi akatucoka uthutha tondu ndenda ku keep the time Biblia yuga atiriri ni ngatuma ki muraika wakwa athiage mbere yaku mundu wa mbere kindu kia mbere na kirathimo kia mbere Baruthi kirio bataire ni gutongorio ni Ngai tondu utatongoretio ni Ngai mundu wa Ngai no ri guthaiga utatongoretio ni Ngai ndathikaire story ya Jagua uyu mweshimiwa athi America rita rĩa mbere na gĩtigende indo ciake ciothe na kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo aingira ndege akinya kũrĩa airport oririo Mr. So and so urathi kwao akĩriganĩrwo rĩtwa na nĩ endire indo ciothe ekĩrirwo ndege ĩrĩa next tie igoka rũciũ next aeroplane agĩcokio Kenya na nĩ akinya America na magũrũ make no nĩ ariganĩrwo rĩtwa rĩrĩa rĩa mũndũ ũrĩa ũkũmũnyitaga guoko mundu wa Ngai angĩkohe kĩndũ kĩa mbere ũrabatara ma nĩ gũtongorio nĩ Ngai tondu ũtatongoretio nĩ Ngai mamũtũrĩre nĩ gũkũmĩra Baruthi andũ magũkĩrĩra nĩ ũkũhoteka andũ makũmena nĩ ũkũrwo nĩ hinya no mũndũ ũrĩa ũtongoretio nĩ Ngai auga kiugo gĩkĩ nĩ njũĩ mongoria rĩmwe ona wona ngwĩte nĩ njũĩ no ndĩrĩrũgama ona rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ Ngai no arĩtuĩka ũtheri wakwa koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtongorio nĩ Ngai angĩkohe kĩndũ gĩa kĩrathimo angĩkohe kĩndũ kĩa bata na ũndũ ũbataire mũtũrĩre-inĩ waku ĩra Ngai agũtongoria ona mwaka ũyũ tũraingĩra ona Dithemba ĩno mũraika wa Ngai angĩgũtongoria ona gĩkuũ gĩoka nĩ gũkũhitha ona thũ ciokĩra nĩ gũkũhitha ona mwanangĩko woka nĩ gũkũhitha tondu wĩna Ngai koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtongorio nĩ mũraika wa Ngai akĩmera nĩ ngũmũtongoria bũrũri wa ũgeni
na ndamutongoria kwa Amori, Ahidi, Canaanite aciothe ni hana ta Ngai muraika wakwa ni akumutongoria mundu wa Ngai ndakuhoera umuthi wabici yothe uraingira ma Ngai agutongoragia haria hothe uraingira Ngai agutongoragia haria hothe nionire ona ndenda gutumira mundu umwe arathire arerwa atiriri ni mundu kwina order ya avocado kuria Malaysia na rero aguri matingi kugurira ni mundu uri ndiraguragira ndari na ni athire arakwama na kuu ni ukuya tende eno handu ambeorie kana uyu ni mugambo wa Ngai aratengeria kugura avocado aranengera broker yo 100,000 600 broker yakura uguo ndio muthi ndawe namba yake tondu he maundu mabataraga ati waingira wabici ma Ngai mbere yaku manwendeka igwire mundu ngaratwera story na Erodai nawe ekondu marathiete na guku kwi retire eto retire ki retire magistrate aratwega story ndiagathikiririe ndona ata ndiathikiriria na ngiuga atiriri aya ni mamenyaga he mundu atongorithio ni Ngai tene tondu andu mahe andu magutigaga no Ngai agutongoria ona magutiga ona makwenjera iriku mani umenaga wi mbeu ya Ngai ona maguthika ugaga ni maguikia haria hagiriire hindi utongoretio ni Ngai makwanika na makurute nguo makwa magiku market Ngai ni ahothagira an usual situation to possession him Ngai no atume uthi ugie mwana agenda gutuma haria arenda kimwe kiritoi mundu rauga kubavu basa aje ta kubavu online wajethera ngie mwana Ngai akandathime no nginya ndire na irio ciake but kwi undu umwe koraga ndakorwo guo uhoro wa testimony ya mutumia umwe murata witu nawe mundu mwana kire aramwira atiriri ni nguithitie mutumia tondu ndakuithiri mutumia ndoretwo America na ndiendete kuhikania for 8 years nginya ciana ciakwa iria kigithomo ndenda mutumia wina ciana 2 kana mwana umwe kana ciana 3 mundu ukuhota kumenya kihiko niki mundu itaramutigaga nyumba ngaigua ni athire mugithi mundu itaretigaga nyumba akanjia ni athire bashi na ino ngemwita ata baby shower madam ucio arakira aramwira aramuthikangiriria amwira reke tuhoe Ngai amwira mahoe Ngai mundu uyu ararota na mutumia uyu amuri arona mekundu ero-ini kundu guthaka muno magitengerania magikanari mubira niguo uyu aramwirira ati mimi kuna ndoto niliota nataka kukumiti mimi sitaki kukuharibia ndoa nindendo makemwira ni ndi mundu no ndira twara tuigana akemwira radi yakuria ringi ni uyitikirio mundu twethe mutungatiri agatumbe moko kuo mundu uko ndagire twana tutaturi kana twiriri mundu urendaga mundu ina ki so there is a time hindio watongorio ni Ngai wonje-ini waku ruo-ini rwaku kiha-ini giaku maithori-ini maku utongoretio ni Ngai kirathimo kia mbere ni gutongorio ni Ngai baruri Ngai agutongoretio na weru-ini no kwirutagira Kadesh no kwirutagira ruo-ini no kunyamaruraga ngoro yaku thiini wa ritwa ria Jesu undu wa keri because of our time ndiona ukindorera time undu wa keri mundu wa Ngai auga ni ageka atia ni agakurathimira ki irio ciaku na mai maku faruthi undu wa keri kirathimo kiria ubataraga ni provision na giko ni kuga atia ndeithia Iniesta ana waithaka tigana provision ekedegetio na provision kindu gia keri ubataraga mundu wa Ngai mane kirathimo kia provision ni kuga ati yani ni Ngai agagwikira kiundu tondu tweruta tutungataga o wothe tondu wa provision we are looking for the provision thiini wa miturire itu no tutaurire kiugo kiu uria ukota gugitaukana gikuyu nigetha tuhote ku understand uhoro wa provision tondu kiria Ngai mundu athiethaga utuku na muthenya ni kindu gitagwo provision thiini wa muturire wake gwitungumithania kwa mundu na kwinyarira kwa mundu na agakukoma ukomage mathaa meri kuhota kuona gia kuria na gia kunywa ni kuona gia kuria na gia kunywa yeah hallelujah tacokera kiugo kiu ringi kuhota gwe provider angikuhe kirathimo kingi mundu wa Ngai ubataraga ni kuhota ku provider ciana ciaku ni kuhota ku provider we mwenyewe tondu Ngai ni akurathimite ndaigua mundu umwe atwira atiriri wa kambuni ng'ania ndaigua uga atiriri hurukai ngoro ni gwera athuri mauma horerai ngo kambuni yakwa ni kumutwara kundu naigua uria mera mutikamake tondu we ni ahetwo kindu gitagwo provision ni Ngai
angikohe kindu mundu wothe wi Gulf, mundu wothe wi diaspora, mundu wothe wi Nairobi aumire kwao gicagi akoragwo agetha provision. And it is my prayer, my brother, my sister, may God provide for you. He may give you a provision. Akohe provision. Ndukanainamire mundu na ciana ciaku mabarothi itikanainamire kuthi kuhoya cikia kuri. He mutangathi witu nawe na ni producer na ni ari TV yake. Ungimurora akiina twatindagira muthenya tutarite ni umwe etagwo barothi wa thayu. Ungimurora hau ndio ndari na provision ona kinya rwimbo ruu nitaruheaga supportive document kuria nginya araruta wira gutire na uigiririku. Mũini ũcio barothi akoragwo rwimbo nĩ ruruaga theri wathire gũkora barothi hau thĩinĩ nĩo mainaga matindagira mũthenya matarĩ yũkĩte ena stand auga twatindagira Ngai ndakanareke maciana ciaku ikarumithanio na thĩna waku. Ngai ndakanareka mũtumia waku arumithanio na thĩna waku mũthuri. Ngai ndakanareka mũtumia mũthuri waku na ciana ciaku marumithanio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndakanareka aciari aku marumithanio nĩ tondũ wa kwaga provision. Ngai ndakanareka ũinamirĩre mũndũ nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Ngai ndakanareka ũgatuĩka ngombo ya mũndũ ũmũrũmĩrĩre nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Kĩrathimo gĩa kerĩ nĩ provision. Ndakuhoera Dithemba ĩno na mwaka ũyũ tũraingĩra wa 2024 Ngai ndakanareka ũkainamirĩra mũndũ nĩ tondũ wa provision. Provision thĩna nĩ mũru. He mũrata witũ nawe ugaga thĩna nĩ umagwo kio ndire kio auinaga na kio ngere ndaigua na ndimĩrĩ ndaina na base auga thĩna nĩ umagwo kio tũtirĩ gatũina na base aina akauga atĩrĩrĩ thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ ithuaya angĩkorwo nĩ ithuaya na ndakuhoera mũndũ wa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ma Ngai arakũhe provision. Barothi gũtirĩ kĩndũ gĩteithagia tene twathomaga home science uga basic need of a human being nĩkĩ shelter, clothes and food. Indo ici ithatũ Ngai agakũhe handũ ta mũgũnda ũyũ na nĩndaigua kũmahoera Ngai akũhe mũgũnda mwaka ũyũ urore Ngai tu akũhe kĩndũ gĩtagwo shelter. Number 2 Ngai arakũhe clothes na food. That is a provision. Ma Ngai akũiguĩre tha andũ arĩa mathire kũhanga Gulf na UAE mathire kũhanga nĩ tondũ wa provision. Tondũ korwo marĩ nacio matingĩathire bũrũri wa ũgeni, matingĩathire bũrũri wa Mwarabu, matingĩathĩnĩkire ona arĩa mareita. He mũhunjia mũrata witũ nawe ũreitire Sunday etagwo Nduati na nĩ andurire mũno tondũ nĩ okĩte gwitũ kanitha na tũgĩtungata na ngĩtiga nĩ ambia wĩra na akĩambia na akĩnyita wĩra no stress iramũnyita. Ndahũrĩirwo thimũ nderwo mũrata waku na mwana waku nĩ areitire no ndagagĩtungataga na kanitha witũ aratungataga kũrĩa nĩ ahingũrĩte kanitha kũrĩa Kawangware nĩ kabiria no nĩ akenyuire kamba na areita. Naho ndakwĩra ũtanemena ũtanenyarara kuma thaa ici na mwaka ũyũ tũraingĩra may God give you provision. Ngai akiuga nĩ ngarathima maĩ manyu na irio cianyu. Koguo nĩ ũndũ wa kerĩ kĩrathimo gĩkĩ Ngai witũ akũiguĩre tha akũhe provision. Wa mbere agũtongorie akũrũĩrĩre agũtetere kũrĩa ũtangĩtetera na kũrĩa ũtangĩarĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo provision. May God provide for you. Barothi akarugano waheana kana ndarĩ cokora ndiatuĩkĩte cokora nĩ kwenda ndatuĩkire cokora nĩ tondũ wa kwaga shelter, ndatuĩkire cokora tondũ ndirĩ gwa gũthiĩ na ndirĩ thimũ ya kũhũrĩra aciari akwa na ndatuĩkire shelter cokora tondũ ndirĩ gĩa kũrĩa. Na ndakũhoera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ciana ciaku itikanainamĩrĩre mĩhianano. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ tũtigũthĩra Afilisti ngano. Ngai ndakanareka ciana ciaku ikathĩra Afilisti ngano nĩgetha ũsurvive. Ngai aroririkana mũthuri ũcio wĩtungumithanagia mũtumia ũcio wĩhũrithanagia ciana irie Ngai arokuongerera. He mũini mũrata witũ nawe augire atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndingiuga nĩ ndathimĩte no ndakũhoya wĩke atĩa ndathima rĩngĩ na akiuga nyongerera tondũ provision nĩyo ĩrabatarania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩ nĩ rĩihũro rĩa ngoro yakwa Ngai witũ arokuprovidera your provision. Kĩrĩa gĩtũmaga twĩtungumithanie na kĩrĩa gĩtũmaga tũrute wĩra ũtukũ na mũthenya kĩrĩa ũranyona ngĩkũhunjĩria ũtukũ na mũthenya ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ Ngai provide for provision. Andũ acio mekanire ta rĩu rũciũ ngatinda K-Road police station
Joke nyume hau thie na guku tigoni muthenya wa mweri 17 ngakorwo ngihe acirika othe ndimeraga they are my sons and my daughter na ndina andu ingi matari aciari nona hunjia kothe hunjia kothe gicunji kia 99 hari igana matiri aciari acirika ingi nginya priest na acirika ndina o kanitha matikoragwo aciari so I'm their father na kuguo December mweri 17 I must give them food nigetha gutikanagie mundu auge atiriri nie ndi wa Kingdom Seekers Glorious ri ma Christmas iyo ni ndararire Christmas iyo ndionire irio ni tumaguragira mutu na tukamekera mucere na tukamekera kabici mathima kari mbere kuko ngire makwibanga na ndakuhoya mundu ndakuhera umuthi maciana ciaku itikana thie njaga ciana ciaku itikana rarire ciana ciaku itikana ho irio winore bogire atiriri ndaciarirwo papa na thina kirelwo ni na mathina wato muthenyi na gothina gwetereire papa eno ni toro boru ndanga njoroge wa ndondori ene kuonaga njoroge wa ndondori augire aciarirwo na thina kirelwo na thina rwetereire Jesu matwini ndie kuri athire ari haha kwena Ben Ross ari hau na studio hau njoroge wa ndondori Ngai akorathime muno tugutuma eroda na ni ndakwira mundu wa Ngai Ngai aguteithie because of your provision tuvamira kiugo kiu kingi Ngai kirathimo keirio na mai ma Ngai ndakana kuima irathimo ici mundu wa Ngai ndandire gicicio Rothi aranyunire ngoro muthenya ungi ndimuthikiriire atiri mataro arahe anje ati itonga cihangagia guthukuma onake tungumithanagia andu magathie America magetungumania mbeca magatwara ku matwara go bengi nyumba igwa mutongu no bia ibengi ati nyumba igwa andu gaikarania nacio guti andu gaikarania na bia ithia bengi no itura ikuri ya kiongo atara bengi kana andu ari angi wewe menyaga ciuko no bengi angehia nginya ni igwa ni cicio gatuika interesting yo kiro branch yakwa ari kana tonga guothe hithite ku wamenya Ngai witu atuiguire tha na Ngai witu atuonekanire aya ni ndimwehagiriria mirimu gatagati-ini kanyu undu wa keri wa gatatu Ngai arokuhereri mirimu taruthi he kindu no auga ugu ni aronda wauga ciugo ici auga ati ugiuka gukura ri Ngai arokuhereria pressure na kuhereri ki diabetes niguo auga ero ndatwira ugiuka gukura Ngai agaguteithia wehererwo ni murimu na wehererwo ni mirimu na ri ni ithaithana ria ngoro yako ni kuri maumagarire magethi guthukuma ni kuri maumire nja ya Kenya ni kuri mathire diaspora ni kuri mokire guku Nairobi no mirimu nayo ikimetha mathukumaga mbeca igithia muhuko ari thibitari mathukumaga Ngai arokuhereria murimu akohe kirathimo kia ugima wa mwiri rere ni ithaithana ria ngoro yako tondu matu-ini ni kuri Ngai arokuhereria na rere ni ithaithana ria ngoro yako Ngai akohereria mirimu kirathimo gia gatatu kiria reire ciana cia Israeli ni kumehereria mirimu Biblia yuga ciana cia Israeli ciaikaria miaka 40 werũ-ini irato itiathiraga nguo itiathiraga ciakoragwo no yakoguru kurathi Ngai witu arokuhereria mirimu muini wa rwimbo araugire atiriri Mwathani ni njui ndukandiga na ni ngwe ndakuona riri wa iguru o ithe o haria uitanginyona ungigo na uru o ithe riri ni ithaithana ria ngoro yako kirathimo gia gatatu Ngai agakuhitha kwi ndwari angikoya kirathimo tubataraga kwi Ngai ni ugima wa mwiri taruthi angiko no ungithi Kenyatta we wanarwara ndirikane muthenya umwe ndagurirwo ni mundu umwe glucose ajia ni ndamenya glucose ndamendete muno no riria ndarwarite muno ri ndikure St Murubari baba ni okire akirigwo ru mwana wa ndararia ndareka atia hindi onie ni ndeigwa hanini na ndagwa ndi muhutu baba anjitireire glucose kanua ikinombora kuma kanua nginya nda yothe ngiambia kuritiritwo kironda kuma kanua nginya nda riu baba turaga ariraga akiuga no urenda kuraga mwana na ndungata iria twakorire kuria Marindi na nomenya ni arwarire arari na thina wa nda wa kianga cancer ngaki ciathire cia ikorokire na ni ndaitha mundu wa Ngai kirathimo gia gatatu mundu wa Ngai ugima wa mwiri
kabathayo wa mwili ukirite indo ciothe. Inirwo ni Elizabeth Nyambere na Muigai wa Njoroge augire kaba ũgima wa mwĩrĩ na thayo wa mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũrimũ waingĩra. Mũrimũ waingĩra family gĩkeno nĩ gũthira gĩthiraga, thayo nĩ gũthira ũthiraga, ũtonga nĩ gũthira ũthiraga. Ũkoragwo na irio no ũcionagĩra fridge-inĩ. Hĩndĩ warĩ kũrĩa ĩtagwo ũndũ thibitarĩ ĩtwa rĩu harĩa DOD na hau kũrĩa Kenyatta na mbere ĩtagwo Coptic. Ndigwĩciria ũngĩarehirwo cabaci no ugandi kwenda cabaci ũmũthĩ ndĩrenda ngima ya kaewa. Thibitarĩ ti kũndũ gwa gũthekwo. Ndaikaria thibitarĩ mwaka ũmwe na mĩeri ĩno, mĩaka 6 ndarĩtwo nĩ igunyũ gũkũ, mathĩna manjikarĩire, niĩ ndiamenyaga irio, mũciĩ gũtiarĩ gĩkeno. Baba atũraga thibitarĩ, my brother akomaga gĩtanda gĩkĩ na mwena ũyũ. Mũrimũ waingĩra thayo nĩ gũthira ũthiraga. Nĩ aigana mũrimũ wanaingĩra mũthuri akĩmũtiga. Nĩ aigana mũrimũ waingĩrire gwĩ ciana mũthuri akiumagara na nguo, kana mũtumia akiumagara agĩtiga mũthuri. Yake nĩyo nĩ OCS wa Marindi ũrĩa ũrahunjagia gwitũ wa Watamu, mũrata wakwa mũno. OCS Katana, Reverend Katana, God bless you so much. Najua nilikupatia hii, niliamwambia tuthikagĩrĩri gũkũ. Ndakorire nĩ athikagĩrĩri. Okay. Na nĩndoka tuonane next week. Ke iruthaithana rĩa ngoro yakwa, Ngai akwehereri mũrimũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũrimũ waingĩra, kĩrathimo kĩrĩa gĩa gatatũ kĩrĩa kĩngĩgũkĩrĩte mbeca, gĩkĩrĩte marĩtwa manene, gĩkĩrĩte title nene, gĩkĩrĩte B8, gĩkĩrĩte SGR, gĩkĩrĩte gũikara America kana matũra marĩa mangĩ, nĩ kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũndũ wa Ngai. Baruthi tũthomere ĩngĩ nĩ tondũ wa time. Nderwo ndĩkie na ndaona ndatigari ndagĩka 9 na nderwo ndagĩka 9 icio ngorwo nginya hoete. Tuma 23-26 na gũtirĩ mũndũ ũkahũna ũkahuna kana atuĩke thata bũrũri-inĩ wanyu. Gũtirĩ mũndũ ũkahuna kana atuĩke thata bũrũri-inĩ wanyu. Gũtirĩ mũndũ ũkahuna kana thate. Baruthi nĩ ndũnganaga na atumia aingĩ na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ atumia arĩa tũhoire gwitũ kanitha-inĩ nĩ atumia 21 now magĩte twana. Mũndũ ũgereire kĩnyũrũri, mũndũ ũgereire kũmeneka, mũndũ ũgereire kũnyarĩirwo. Biblia yugĩte gũtirĩ mũndũ ũgakorwo thata kana gĩkatia akahuna. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũhunithia kĩoneki. Andũ aingĩ marĩ na cioneki nene. Kwĩ mũndũ ũrauga atĩ thikũ ici gũtirĩ gũtheka. No Ngai aheire mĩeri 24 Baruthi. Hunjĩria andũ how to have a close walk with God. Having a close walk with God. Na nĩkĩo ũrona message ciakwa thaa ici nĩguo mũbundithia ũrĩa Ngai arenda. Na nĩkĩo ndoka kũmwĩra ũmũthĩ mũndũ anyandĩkĩra anja ndagĩtarĩ thikũ ciaku na gũtheka. You are serious. Irathimo 6 cia Ngai iria ũbataire gũkorwo nacio. Na twaria kĩa mbere nĩ gũtongorio nĩ Ngai. Akũnengere mũraika, a guarding angel. No thiĩ ũthome Job 33. Gĩa kerĩ twaria nĩkĩ? Nĩ provision. Ati ũhote gwĩteithĩria ciana, ũhote gwĩcarĩria, ũhote kwĩhũnia na kũhũnia ciana. Hallelujah. Tacokera ciugo icio cigũtũtindanĩtie ũguo. Ũhote gwĩcarĩria, ũhote kwĩhũnia na kũhũnia ciana. Ũndũ wa gatatũ naguo twarie nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũkona ũgima wa mwĩrĩ. Ngai angĩkona ũru wa ndwari agakũhitha. Ũndũ wa kana gũtikanakorwo na kũhunithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ andũ aingĩ manakorwo na cioneki ikahuna. Nĩ andũ aingĩ manakorwo na cioneki nene, manabanga gũthiĩ mabũrũri ma nanja, manakorwo na cioneki nene mĩtũrĩre-inĩ, magatũngana na maũndũ mangĩhunithia cioneki, magatũngana na andũ mangĩhunithia cioneki, magatũngana na matũhũhũ mangĩhunithia cioneki. Ngai akahitha kĩoneki gĩaku ndũkahune. Ũndũ wa gatano nĩ ndĩmũkinyagĩria matukũ marĩa mwathĩrĩirwo. Ũndũ wa gatano gũtirĩ thata, mũtikanahunithie. Naguo ũndũ wa gatano barrenness. Nĩ kũrĩ andũ makorwo na barrenness, ndona ndatigĩrĩire ndagĩka 6. A barrenness, Ngai akwehererie that barrenness. Kĩo kĩu njuaga gĩtũgũtamũka ũthata. Ngai akwehererie ũthata mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ gũtirĩ ũndũ wonaga, gũtirĩ kĩndũ wĩkaga andũ arĩa angĩ nonaga magĩka. Nĩ kũrĩ andũ manyitaga no kĩoneki gĩka atuĩka aborted. Nĩkĩo Biblia yugaga no miscarriagement and no barrenness. No kũrĩ andũ arĩa barrenness
ati no ngimunengera mbeca tha ici ona ngimũhingũrĩra nduka barothi tha ici ndeke ngidari. There is a barness thĩinĩ wake. Eguo njĩraga hunjia gwitũ kanitha na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ kũrathima kanitha witũ na hau Ngai atũkinyĩtie na tũkaihũra tondu baruthi angĩkũhe kĩndũ kĩruo na mũtungatĩri nĩ kuona kanitha ndĩroka andũ. No hĩndĩ ĩyo Reverend Bishop tawate Mesumusi ocio GSU augi areria andũ a gwitũ kanitha-inĩ nĩwona kanitha nĩ waihũra, nĩmuona nĩ mwahutia rũthingo, nĩmuona nĩ mwahutia rũthingo mwena ũyũ na ũyũ, menyai mwĩna thĩna mwega, nĩ mũrabatara mume haha na ihenya mũno nĩgetha mwana gĩikaro. No hĩndĩ ĩyo wĩna ũthata thĩinĩ waku ũgeragi kũhurĩrĩria kanitha nginya mũtumia agagũtiga kanitha, ũigaga nduka mũtumia akona totari na kĩoneki, akona totari na kĩoneki. By the way na gutie kindu kiruo barothi ta mutumia kwona to nduri na kĩoneki undu ungiona niki mundu katetitwo niki gutaronka cirika niki kwanja mutumia ngiambi gukwira atiriri no menya mutumia ana ku doubt no athira mutungatiri wothe muona agitungata nari na family githira mundu ucio nari itana ya Ngai ni atongoretie buraika tondu mamutumia ngeingirwo ni mbogi no na matirajigu uthia kuunjo kauga na rä ibuku rĩa Ibrahimu 19 ũinganyitĩrĩra ngoro ya thuri ũigua akĩhunjia ũhoro wa thuri. Ndagũthaitha mũndũ wa Ngai, Ngai akwehereria kĩndũ gĩtagwo miscarriage ya mwisho. Gũthomera kĩa mwisho nĩ kĩndũ gĩtagwo lifespan. Nĩ ndĩ mũkinyagĩria matukũ marĩa mwathĩrĩirwo ma gũtũra muoyo tuoka tũkĩmadiscussaga ũmũthĩ. Aya, to God be, by the way, to God be the glory. Ũndũ wa gatandatũ, kĩrathimo gĩa gatandatũ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo lifespan. Mane twarega premature death. Ithuĩ tũtikoragwo barothi nĩ ngari, ithuĩ tũtikoragwo nĩ andũ, ithuĩ tũtikoragwo matukũ maitũ matarĩ makinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũkinyanĩria mĩaka itũ ya ũkũrũ tuone nginya tũcũkũrũ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ ndauga ũmũthĩ na nĩ ndarekereria kĩrathimo gĩa gatandatũ kĩa lifespan, gũtũra mĩaka mĩingĩ, gũtũra hĩndĩ ndaya mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai arokũhe matukũ maingĩ, ndithemba ĩno arokũgitĩra na gĩkuũ, arokũgitĩra na ndwari, arokũhe provision, arogitĩra mũtũrĩre waku, arogitĩra ciana ciaku. Oh my God, Mwathani nĩ ndarega hero baro inyuo nĩ mũigai wa Njoroge akiuga ndũkanduranĩra na arĩa magwĩka atĩa, arĩa megũthira. Ngai ndũkanduranĩra na arĩa marakua hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID bahana atarĩ ihoya, yahana atarĩ ihoya. Vakiona rĩarĩ ihoya, rĩarĩ ihoya kwanja warĩkĩraga mũndũ akaigua guoya, warĩkĩraga mũndũ akaigua guoya atĩ Ngai atwehe ndakana tũturanĩre. Ndarorire ũrĩa Ngai acokanĩrĩirie andũ a ndege ya Malaysia a ndege ĩno yarĩ ya Kenya Airways ĩrĩa yaumaga Cameroon, andũ arĩa marĩ na ndege ya Ethiopia nginya moyaga video ciana iria cia kũrĩa Mombasa Marindi, gwĩthina Marindi cietagwo iri ciragũire na ngari harĩa maĩ mahiũ kĩrĩa Kĩnũngi karate etagwo atĩa university ĩyo Mombasa Technical University etagwo MUKO something. Yani na rĩtwa rĩega makwĩrĩire kwanja mayaga TikTok gari yetu imepoteza nini, imepoteza break. Makwĩre meroreire Ngai akohe provision, Ngai akũgitĩre na akohe lifespan thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na Ngai ateithie cioneke ciaku ikinyanĩre. Ndakũhoera mwaka ũyũ tũkĩrĩkia na mwaka wa 2023 kiugo gĩkĩ gĩkinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arogũkinyanĩria tha ciake. Reke tũhoe nĩgetha wone ndĩ mũhonoku na tai. Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ wega tũgĩthiĩ gũtirihia mwaka ũyũ wa 2023. Jehova nĩ kũrĩ irathimo ithathatũ iria tũbataire, na nĩcio ndahoera ndungata ciaku. Nĩ twĩtungumithanagia Mwathani, nĩ tuonete mathandũkũ makiuma Gulf, mathandũkũ makiuma Jehova UAE, mathandũkũ makiuma Amerika, arĩa angĩ magĩcina na magĩthika andũ ao kũu, angĩ matikona mĩrĩ ya andũ ao, no andũ aya Ngai ndamahoera matukũ maraihu. Ũndũ wa kerĩ ndamahoera provision. Ũndũ wa gatatũ no barrenness, no miscarriagement. Ũndũ wa kana mazekarababozi mateithie Jehova na provision. Jehova ũrathima maĩ mao, ũrorathima irio ciao, ũrotũma mũraika waku marangĩre mweri ũyũ wa Dithemba. Aya matigũturanĩrwo na arĩa marakua. I refuse and I cancel premature death in the mighty name of Jesus. Thakame ya mũndũ wa Ngai
ndegaite kathigera ta ya nyamu kana keimba giake kihutio ni mundu mwiria ndaria mundu wa Ngai ciana ciaku itikoragwo we ndukoragwo ni mikora ndugakuona accident na thakame yaku ndekara barabara uture matuko maingi Ngai akwehereria mirimo Ngai akwehereria gikuo Ngai akwehereria ng'aragu na mathina ma muturire Ngai arokuhe matuko maingi maria wiriragiria na akohe haria ungita haku tondu Ngai witu ni mwagiriru Ngai witu akurathime agwike maundu mega na thiini wa Kristo Jesu mwathani witu twahoya na twagutia. Amen. Amen and amen. Amen. Cio cio irathimo ithathatu cia Ngai iria bataire gukorwo nacio thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Wana ndarikia thaa 11 na nuthu. Wow. Hey, for the first time in Kenya. Hey, that's good. Amen. Wira tukaribishe teitha wa Shiko. Urona kana mutirima kana iga hale kire. Okay. Rajeje dia ko maingagira to. Haya, ndo gaturite offering. Wiraga hingo ciete twahunjia. Kiugo kirikagirira wega hindi iria kirarutwo offering. Koguo namba ya kuruta offering ni 0710 180 200. Offering ni njira imwe ya gwitikania na kiugo kiu gikuhunjagio tondu maundu macio matandatu macio nimo Ngai arenda tukorwo tukirumirira muno na kumataukwo nigetha tumenye ati maundu macio mekika thiini witu we will succeed. Amen. In the name of Jesus. Yes. Koguo namba na mwikira 0710 180 200 tuma offering yaku hau nigetha ngaribishe baba Shiko agioka haha uguo nigetha tuhe uhoro na ndugatiga guka na mukua njui no wigio hau nio katugo guo gati thondo aigo dia namba oda wiciria ni njui mukuru muno maota ukara mukua njui andu mone wete urakurire ndurakura narigo ni kitu tutarakura nginya watu maige jacket hivi mundu cio mukuru muno akatare jacket iro gatatuo cira ari ari githirikira ndo makajajaga no mukuru muno akurekiria coke hinja rio ria thirikira tukamenya no mukuru muno muregerege mugaka ende muregere gaka no akanyite ona ndine ndangihota gwekera kirei no akanyite no nyitanira riri gakurigagira gathuru pass. Yes, karibu sana. Asante sana. Yes. Wa utuire atia? Ni ndi mwega ndina Ngai. Ngai ni amenyereire. Ngacokia ngatho tondu ona Dithemba ni yakingira. Ana guthira tiko ingira. Ngakira Ngai thengio ni undu wa thabari yo. Watumite tuko twitwana na inywe na andu aya matwirораgira. Naguo. Akiuga asante sana kwa Mwenyezi Mungu. Oh yes. Ithuĩ twina thayo. Tukwaragia uhoro wa maundu matandatu hena muhiuko wanyita ni ndanyita maundu maigana ona tondu thikicijo ucogete kunjikia kigeranio-ini ni ndigwitikira uguo baruthi macio ndanyita ri ni mwenda nigetha mamũteithie ureke mandeithie mwira andu andi mukuru muno ndina mukwanju ndemanyonia na God papa oni murona ari ndera maundu macio mothe macio kuiguagira ko majuagira raigua ba nikenda kwa mothe ndaigua ona ni matauko nginya thauti yaku thiko icio radio wikindire pole pole kahora kwanirira ni ho murorete ona inyui ni ho murorete tuma tugiuka ri andu ho na ngari cikuiganagiriria ri ndaba ndagomia ngari handu kando ici ingi ciatuka ciothe ngahora ho na uko thuthai na thuthai ngera baruthi horera ngari cia becithie twahituka ri anjira hi kanu wageria ni ndikio toko de vision uguo na handini ndamwe miaka ni rikinya hau ni rikinya hau utige na haraka icio nyingi na mung'ang'ano andu barabara ria ngehigura gicicura jurie karike no rigwere maundu moige kuhorera. Yes, karibu sana. Thank you so much. Woko Atlanta Highway Gardens. Yes. Higa mwaka wa 2024 2023. Yes. Yes. Igwa andu ethi matengeragia nginya matuko na maciria ni maundu mari mundu enamo igo maciria nginya maciria gutengera maundu mari mundu enamo ni no njuria ngwira 2020 to ndagithio kahora iyo kuya 2030 turio na ihenya ria nduri ni twenge wana nyamu ye gituonete handu ria okahora mbuge tuonete handu ria okahora eta nguru ndi ihenya ria okahora yo
Yes, karibu Atlanta Highway Gardens. Thank you so much. Umuthi muga munya nikira riua wega biu. Proper. Riu kari ngiri. Mahuti ni megukuhumbira na kwina nginya terere guku by the way. Kwina terere muingi muno. Mundu no by the no inukirie waciku terere. Guku terere ni muingi piu. Ona othe akire terere na managu. Ore inukirie wa Ngaruiya terere. Yeah. Like we ndari ga terere no nyamenyerete kuri irio cia jeshi. Irio pack irio cia mikebe. Irio packs. Okay. But now next time ona ingi mukweheria handue. Titongeti negenaga niguo kwina star iga. Kwina star muri terere. Urathie bengi ugakorwo gwiketwo rwimbo rwa yuri bengi. Niko mbeca ikoragwo uko kuhorerete. Yugithikira aya by the way ngoria he mundu aranjuri kiuri na ngoria togu aranjurire anjuri Pastor Ngaruiya niki bengi gutari kioro. Ona ino njuri niki Pastor Ngaruiya utako bengi utako na kiria na radio ikiritwo ukana loud speaker. Anjuri kiuri kiuri na opposite ya bengi ri kirabu kire cioro na nikire loud speaker manene. By the way, ye ndeciria anyway tondu mbeca itienda kunegenerwo. That's the reason. Mbeca itienda kunegenerwo. Pesa ukohero koko, pesa haipeni kelele bas ti pesa na nikiona gitonga ri no githie muci gikore riri Range Rover yake uri murwe ni oire athie nayo kiuria nyine mutumia atiriri wa Kamau kai ngari yakwa mutwarire ku iyo irwo ni Kamau athire nayo na ndiramerire mahuthagire ya kutoru niwe takiri nene muno ne P8 riu yakwa nguthie na kinango na uthiko ithia thuri na oko mwire ngari uracoke kuhuthira na wandu angiri akainuka muci yakwa ithano ni riheanirwo no ngimona matigete gora ithano guku magira aritu matuhie riu akinegena muno mekire mageca Ngaruiya Ngaruiya to have provision. You did. Yeah. Anyway. Ruri. Tukire guku Atlanta Highway Gardens na diretikia te phase 1 ne kugera turamiugira horo na Mr. Maina niwe uyuguo. Phase 1 ne kuthira rathira. Ndemuira. Na tondino ni mwa among the last shows cia mwaka wa 2023 ndiramenya okuma 2023 utai na gafuroti mundu wiki niki kigiretio gore gafuroti 2023 ko tirai na corona mwaka uyu tirai na thirikari njeru maguta ti mongerere muno tore turamakitio last month faruthi no hano undu mingi kwira no ntago ndamari na gukunja wa bururi kurigana na ciringi ya Kenya hari kinyite aiko he kahinda kega ku university kethini wa Kenya ri ni hindi no tondu advantage ire mero iri iguru muno ara marahuthira euro na kindu itagwo dollar ri andu acio mena advantage iri iguru muno. This is the best time ya ku university. Ati ugituma dollar ngiri imwe shoka ci dollar ci ngiri almost 150. Yes, imagine tatene roka ci ngiri gana roka ci 150. Koguo mundu wothe wi nja wa bururi ena advantage nene muno makiria mahinda-ini maya riria ithu turaumia onio riu mararia wega. Koguo ri guku Atlanta Highway Gardens tuthite wega muno makiria na ni wega ngwire utanathie thiguku ni wega kuigiria ni tondu thiguku ni tukuhuthira mbeca nyingi muno ino mundu tura gwake huthira mbeca thiguku no ni wega ngwire ni kabongi kaundu ugage ni ndekire kaundu before thiguku ikinyite ukira ugage ona kabaingira igithirie tondu kondro mbeca kwa guthi gutharikirwo guo ndathie gicagi kabaingira igithitie riu nie ngwenda gukwira uhoro wigi guku turi Atlanta Highway Gardens hindi turarikia phase 1 na phase 1 ikinyite he gikiha gia thitima na haria he kioro au no phase 1 ikinyite barabara ya hau uguo rikugo nino nyende mama utigirire ni wewe wera kanyamu guku na tutiri nago turari horo wa ciringi 370 670,000 with a deposit of 100,000 and we have been having so
many crazy of us gukoretwo gukiri December na maundu maingi muno makiria na festive season kwi maundu maingi muno na kwi maundu makoretwo magiuka wega muno na ngacokeria ngatho ni andu ari othe makoretwo makiingira na makeyoera tondu guku tituhu tariu ndirakwa turete kuhumbirwo ni nyeki muthe kuhana green turete kuhumbirwo ni nyeki ngora nyeki teno haha na tutingiikarire tu tuiganaine nayo uguo ri advantage ya kugura kindu giothe ki highway ni ati ona gutumana nduga struggle ona guki access in future nduga struggle na makiria ya mothe kiu ni kindu prime ni kindu kira appreciate na ihenya ni kindu mundu wothe urenda kugura mugunda ambaga kuona mbere tondu hindi ya mundu wothe aguteka ati ni agura haha aria marakirira kuria bara ni makoragia guku muigire ni kwao tu no nyendeke yakua tu ni kindu kironwo na maitho riu koguo ni wega ngwire tutano ima phase 1 kana phase 1 itana thiririkira no nyende wiyoere gaburoti kamwe karate Mr. Maino uguo niguo na ni undu urangenia ati andu aria othe makoretwo magioka Talanta Highway Gardens aingi ao ndio niki makoretwo makiuga ati ni ndirenda gutwarwo njirira ana mujene ko guku gutire mundu urarehwo guku mundu arauga njirira no aracoka gutumira mbica nyuma kuo ni nginyire ni nyonire no ndurangenia ati aria makinya kuo mona ri ndiu niki marona tondu ti mundu urete kugure broti imwe ndiu niki marona makinya guku na iyo ni testimony njega ya kuga ati he kindu marathi makona gikindu kiega na ni ndirire andu aya ngimera undu umwe turi mwiraga uma wa kindu ria uhana turi mwiraga mugunda uri uhana na haria uri mugunda ucio wikarite nigetha ona ungigoka unjurie kiuria ni ngahota gucokia ririkana uma ona ungirwo cokera maita 1000 ugutura uri uma no uri cokera o uria waugire maheni ungihenani umuthi rucio korio kiuria ni mundu wathi korora statement ira raugite na nikio ithio tukimwira uria guku kuhana Atlanta turamuna tondu ona next year ungikanjuria ciugo icio twacokera no cio tugacokera guku tondu Atlanta ihutitie bara ya rami na kuma Nairobi gutire handu urabatara kuingira gichochoro ati waingira kuingira kilomita 3 uingira karuwe wambate oguo ati hau ndio kanyukora mbura kanyukwa hakuna ona kungiura mbura ya tunyoi Atlanta ndungiaga kuingira tondu ihutitie rami yes. That's good. Na no wega njokerie ngatho andu ari othe ngururaga mabunda ikieri ngona hena mundu matutigitie ngioya kindu gigwitwo VIP umwe tu ndangetia mapu ndarora wega ndona hena mundu umwe ungihota kuyoera VIP actually hebro tufuro tu tutigaire tufuro tiri ndaika no tugane VIP no mundu umwe tu angikorwo akuingira VIP anyitithanie broti ciake ciothe no mundu umwe tu na ithicio ti ngai tukihinga mwaka ucio ni ngai tukihinga mwaka yes ucio ni ngai ngetia mundu umwe tu wa kuingira VIP acio angi ni umwe igire haria no uyu umwe no we uge qualify kuingira VIP nikuhinga nigutuika VIP ukihinga mwaka mundu umwe tu no ara qualify kuingira VIP kuingira VIP ukihinga mwaka what is the meaning of the word VIP VIP re no rarigie thukuru ndikanye kumenya VIP ni VIP bathedi dashiya VIP re ona taingĩririkana VIP re muno yonekanaga riri hindi ria kwina magongona ma ringi andu aya nene ukona ni gwekirwo maundu meho maruga ati ucio ni ambassador ucio president ni VIP era ni waithaka atwire VIP ni komini ate we no ro cukuru orori very intelligent people very important person intelligent people not intelligent very important people no kireka VIP re ndikoragwo ni goko ni goko ni kwathire ndio mena ma PhD ni very intelligent people ho ngwenda gukwira tondu kurigana na haria muri tari muge ko mukite igongona ya mugunda muge ni VIP hena kira muramina muko muthiete igongona ya academicians muge VIP academicians no marika marisi hena aria mureta VIPs kurigana na haria muri na VIPs da kurire they don't require smartphones because they store in their hard disks so they like to use androids Uri
Ogwo niguo kihana tuga no mundu mwe tu wa VIP guku ngigira. Yes, only one person. Riu no urenda kuingira VIP muthenya wa umuthi. Kuingira VIP ni kugura broti nya ukongererwe mwe free. Ukagura broti nya ukongererwe free. Na nijui andu ingi guku ni mariganirwo ati kwina mwisho wa horo hari na keheo kinene. Oh yes. Ona igakuru kweka muhuje. Ona nie ri. Niguhanete ta ndirariganirwo. No no gane kundirikania. Yes. Ati mwisho wa horo kwina eka ithatu. Eka icho? Ithatu. Na igere nuthu. Na igere. Na igere nuthu iguru na eka icho. Kogu kwina andu atano. Mekura mugunda eka magura. O mundu agura eka ri. Wako no urie. O mundu agura broti. No urie eka. No urie eka. Mundu wa VIP agikoya aria eka ya mbere. Aria ya keri. Ya gatatu no aneo. Mundu umwe. Mundu VIP? No aneo. Onu akuni uriku. Mundu wa VIP ri. Atuike tino waku eka ithatu. Ona ni mabethe na niwega mundu ukuingira VIP. No ga advise andu VIP ri ndukendege to nginyo ethe broti cia hamwe ciothe kwina kihita hitano. Yo gucinyaganio guo. Kauru ucio ugakorwo kangi kwiho. Aja nona ci hamwe guo. Chance cia gupiki gaku kamuona ona kamwe ni kega. Chance ci hamwe guo. We. Wahenire ngari andu maruga Gwina saka doiga very important person wacokera ogu wacoka gane ndigitwo ni githungu. Tuzo kerigeto ithueri. Tofujirie cia Esther. Tofujo. Ai ndimwetereire muno kwanja. Niageria gukira tene muno. Ithe ragiuka. Nieroka. Aya. Riu ri tutigetie mundu mwe wa kuingira VIP. O mwe tu. Kato muingirie VIP Gwina Esther. Muingirie VIP. Riu angiingia VIP kwa VIP. Uja giko ujana tumete tutari ri. Nona tare ici wana EGH. EGH MBS. PhD. No tumete atiri. QEM Queen Esther. Etagwo QBE. Etagwo QBE. QBE. We ni gwetagwo MBA. Yes. Queen Esther ri. No tumwethire citu runyuro kwa giki. Amenya ko to ni Queen ri. QBE. Kana QML. Go ageti igire VIP. Bas, VVIP. To do no igire VVIP. Yes. Aligurika hehidi ya Miami kule ndo maigirite VVIP. Do you remember? Yes. Kule ndo maigiria VVIP. Not just VIP. VVIP hayago broti gana. Igire. Kuwa kona broti gana. Akona broti 11. They are 10. No, inyari. Ukongererwe mwe. Kogo cire inyanya ukongererwe ingi imwe na ukongererwe ingi. Nigo ni cyo kiri 10. Cyo ni 11. Tutiranyitana. 44 cyo ongererwe ingi. 44 cyo ongererwe igire. Cyo cigana? Cia VIP 10. Ucio ongererwe ingi. Oni ongererwe an extra one. VVIP ri akire maita meri. So ni after waheo cia VIP no heo ingi cia VIP. Ni gukongererwe umwe riu. Koguo ongererwe ithatu. Koguo ogega na ithatu extra. Ithatu extra. Aish. Ndio kana twina VVIP guku muthu tumugere broti oro riu. O riu. Ndio kana twina nake. VVIP. Tabitha hebu confirm. Ta confirm kana kwina VVIP. Tumugere broti o riu king'ang'a-ini ha. Ucio twagitwikire customer of the year. No kuotekeke. Uno mia thena ni ki barothi. Twana na kindu wa muya goka. Etoro thaici. Ndokirite. Mutetezi. We. And to to magia ndamya no qualify. To the customer of the year, me I know who would qualify. I know who would qualify customer of the year. To the mundu ni giretie broti na ithui. No na guku ni ingiria VIP. Adiga no to ni ingi. Barothi. Ndigwetete. Ndekire oguo yo. Ndiretetie list ya
Mukaka no kuongereire ni ndetete list yari ni miaka kai gikorwo na igana miaka bodi ndakuigua ndina mikika kira queen itabidi tu display ndina mikika kira queen tupatie kitambulisho ikakuwa Instagram na waomba mnichangie nyinyi wote aigire VIP VIP nitaka tura gake wike na baidera ke gwira rita mbatige by the way VIP nitaka tura gaku riu wi wike wewe no utuiro nyumba chairman wa nyumba 10 nina ndenda tabitha be ani confirm atiri kana Atlanta highway ri kana kwina VIP uguo niguo ndenda kaita no ni mainukire ya ndigwicire kwina VIP koko no aingirire kwina VIP no utiena VIP aingire no aingirire kwina sta ndugira VIP wewe hama mimi hama weka hiyo nini chini kushaisha jua VVIP yes very important person very intelligent person and very innovative person and very interesting person ko hedi yaro ikale havi ebi ko very important taru hedi ndaikarite ho twina simu fulani kama kene kiru kia moto ni lehera very important person how dear VIP ndaikarite havi VIP Nadimura maguta nikiwa very important person taru mutukatari igetuika mheshimiwa ari no jita mheshimiwa niko wita mheshimiwa urandira mia ndagata kuitha mheshimiwa uyu no uyu ndangihota uyu he murata kwa aigana mari kuria bunge nyigeragia kumeta mheshimiwa ngaremwo ndata riri kwa tukimite nawe ri riu turathira kwa rugire gwita mheshimiwa oyo wa muyo ite dia kwira ni rimenya kana ni andu mamukiragia hapo ndo okeria wa muyo nioka mtetezi karibu sana riu umenye ni wa human rights Queen Esther ewe muko tiane atiwe mbaba miaka yako ni mingi sana miaka yako ni mingi sana Aita mareve na malikia gwaite ati Esther apewe plot bila sababu ndaikunia bibi na boyo sasa hapa tuko baba watatu hajasema ni mgani mutire mo gigate no werwo tuko baba watatu hapa koguo Esther ndio era umbaba hizo tirateta wa moto ndo Queen Esther hayo broti ri urenda hayo broti niki urenda hayo broti niki wina gitumi kiigana na ndari VVIP ni da koda uri kuigira VVIP ri yes eko hayo broti gi extra yes haish no cio niguo musimamo uri kuigira VVIP tusome hashtag ya Wamuyu anasema Esther apewe plot bila sababu. Hata wewe mwenyewe angalia hiyo statement bila sababu. Bila sababu. Kabla ya maji pale nilikuwa nimekaa. Leo watu wananichagia. Kukuchagia ni pesa. Si kuna zaga kuchagia comment. Watu washaanza kumchagia. Kukuchagia ni kipesa si kicomment. Ha tamahe namba ya riri ile magi to mabesha kiacha kumushagira. Mahe namba. Tunataka kuona vitendo. Unaona vitendo? Vitendo ndio tunataka sasa. 0720 203 721. Kama ni kuchaga basi ni hapo. No hale ure. Tumekugana wewe kidogo. Ati ama alipe nusu iwe sikukuu. Negire VIP. I have discount. Oh, I get a VIP? Yes. I have discount.
Umenye gia VIP ni ukumuhe wewe mwe na bado muhe discount. Wega kuni atiriri. Ushiraga ta athuri atano. Uigire VIP. Yes. Uheo kimwe bure na ucoke uheo discount. Ndio ni discount yaku. Kwina sasa unajitetea nini ati wananipenda bure? Nani nimekwambia nakupenda bure? Sisi ndio tumemarket. Shukuru sisi. Ndio tunakumarket. Kana nyoka kada kula Queen Star. Ndio ni muziki wako by the way. Queen Star. Nyari ya kuza hivi. Ngome ya jirikati by the way. Unaona maundu mothe mauma mega tiga ne. Oh how tu. No Queen Star nireka kugura thabuni wa children home. Na jiki. Bana swe. No gerada Queen Star ya broti, agorero broti. Ya mushago. Haya. Nani statement yako no gerada Queen Star ashagithirio broti. Ya. Atlanta Highway Garden. Nikole kirera rikirira phase 1. Tugatoroga kwa heri. Na tukiuga kwa heri ri. Andu marorete thiguku. Na ndiamenya niraheana ite thiguku ira. Na nirehirie muno ni kuhe andu atatu thiguku. Nikosea sana. Mapenzi yangu haki yangu. Tuni undu ithetie bara ndito. Mapenzi yangu haki yangu. Undu ithetie bara ndito muno. Duonete. Ikaraga wiguite nigetha hingo ciothe bacie heno ukanyitaga ciothe ure kurathi na mbere. Mugonda-ini wa mwathani ingikoma ngoma. Ni undu ithetie muno. Ati so we vote here ama vote ni ndani ku vote tuende kuza shamba sawa. Haya. Ruri tuigatiriri mundu mwangigira VVIP. Mundu mwana watigarite kuingira VVIP. Omwe tu? Omwe. That is VIP. Yes. So it doesn't matter kana we VIP already, waigira VIP gutwika VVIP, no kuri ona chance imwe ya kuingira VIP. We don't have any other chance. Kwa hiyo ndi urabatara guku wina chance imwe ya kuingira VIP. Good. Ndio kana andu arĩa ndethaga ira nĩ marakinyire. Andu acio nĩ marakinyire othe. Right. No wethaga andu atatu. Ndethaga andu atatu. Maraingĩrire eri. Heno mũraingĩrire hĩndĩ tũrĩ nawe hau. Oh yeah. No ngũraingĩrire. Yes. Atigarire mũndũ ũyũ. Ucio ambere kũingĩra retagwo Lois. Yes. Na geithĩke mũno makĩria. In fact ndumĩire message tu kwa Jane tumire mbeca nawe nĩ iracionete. Kira communicate koguo nĩ irakinyire mũndũ gwĩtwo Lois. Koguo tũraheanaga offer ĩrĩkũ ira? Tũraheanaga offer ihana atĩrĩrĩ. Kejikire kawiri skin kidogo wa mbere. No weta hena yaku ĩrĩa ũraheanĩte. Ndia heanĩte rĩrĩ ndĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu gĩa Church Without Limit ndahete andũ atatu kamweke akio ndahete atano kamweke ga kũmeheria ciringi 50. Urakora ndigĩtie atatu uroiga gatagatĩ ga acio atatu nĩ ũkũheana kĩ 50 nawe koguo mũndũ ũcio arehagĩrĩrio ciringi 100. Yes. Noguo nĩguo kũrarĩ. Ati mundu rahotire kuingira thiini wa ofeo erari ya ira ya studio arehereirio 100. Ahereirio 100. Kamwe ari toro. No kora. Ni mundu umwe. No mundu umwe atigarire peke yake. Just need one person. Yes. Mundu umwe. Kiuria mundu uyu angioke VIP ri. Gwoni riu hari unginyitirwo. Hau ni kita kunyongwo. Noguo kutuga. Iyo tiga mundu umwe. Queen Star ngiuga atiriri Mr. Maina ndia kuingira VVIP ni nguhe ofeo turati horo wa mundu umwe kana broti imwe no ya clarify kana ari mundu umwe ni mundu mutigate kana ni broti imwe tigarite ngira broti imwe to ndahanite broti 5 nidika ni ugite andu atano I remember ugite andu atano mundu yo andu ida ugathe ni mundu andu atano mari andu atano ti broti mundu riu yo mwangigira ndaikeno o VIP yothe ni kwa tuma digo gwithwa njui tondu ndo na haria kuongeretie ndiko wetho inda bice ndiko nyita gacira karo rangereria no ndakambia kuingira gacira karia ongereirie riu
Ado maracangira Queen Esther ndakiingira VVIP oragia ofa kuria kuma he roka yo feria ngikiheo ri igwera kuiga mwaka igwera kuiga mwaka we Queen Esther ta ngora inbox tha ici tucire ngora inbox thiko ici tha ici tucire. So that means ndina kari tarakenya ni weta thina mbere that means tutigetie twina gatagate ka andu acio tano atigarite mundu umwe ore turahe offer ya ya burot ni ndirahenete ya 50 na Mr. Mena ogera ya 50. So I just need one person uri ogoka inbox immediately uri ogoka inbox immediately no kuhe offer yo koguo that means arehererio ciringi 100 just one person mundu umwe koguo ri ihenya riaku haraka yako bahati yako ya eno nä oba ya kå hinga mwaka nä oba ya kå hinga mwaka koguo må ndå å rä å ngä ingä ra VIP tha ici ena bahati nene muno no ngä ingä ra VIP tha ici I think you are the må ndå å rä å gå akä ingä ra VIP ya you must be the customer of the year. You must be the customer of the year. No ririkane o buroti wagura ciringi 10,000 kuma kwa Maryland cirathie kuria mwena wa Kitenge etagwo Lord Store ya Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera yes na tugite he buroti ile ciatigete hĩndĩ 30 yes wow anwenda kana tutigite buroti 10 tigete buroti 10 nĩ buroti 10 na harĩ mũndũ ũngĩ nĩ enda buroti igĩrĩ twĩ haha mũtungatĩri by the way mũtungatĩri na ndarikana he mũndũ ũngĩ tenda buroti igĩrĩ atarĩ ararĩ na akĩũria atĩrĩrĩ ngũgera njĩra ĩrĩkũ ũyũ wa mũtigana kwa nĩ ũngĩkahota rĩngĩ mũgũnda wa matu serious ĩka ng'ima igua kwĩra ĩkatĩ andĩkwo mũndũ ũcio no aiya nino kwa mũndũ ũcio ngĩugire mũtungatĩri eke wandĩkwo tondũ nĩ kiugo kĩrĩa wahunjirie ndaiguithĩkire rĩ yes andĩkwo yes ngucia barothi atĩrĩrĩ yes mũndũ ũkona na broti nyingĩ mũno mũndũ ũkona na broti nyingĩ mũno gũkũ Atlanta Highway Gardens nĩtũkamwongera broti ĩmwe for free mũndũ ũrĩa gũkorwo na broti iria nyingĩ mũno gũkũ Atlanta Highway Gardens nĩtũkũmũhe broti ĩmwe for free. So the winner rĩu rĩ tathikĩrĩria barothi tũkiuga ũguo rĩ nĩ mĩangũraga niĩ roho nyoka akanjarĩria ũririkane kwĩna VIPs kadhaa koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ĩrĩa bia arabatara kuongerera broti ĩmwe akorwo arĩ ahead of others by the way kwĩna broti kadhaa kwĩna ũrĩa ndĩrarĩire harĩa ũcio kwanja erehire nginya gũkũ site mũndũ kajuga ndiũka nĩ tondũ ũcio atĩ VIP arĩa megũkũ nĩ aingĩ ũrĩa ũgũkorwo arĩ igũrũ wa arĩa angĩ rĩ nĩ ekũheo broti ĩngĩ ng'ima hua ya Maryland free of charge yani ĩtagũcoka mũhuko ũmũnengere 100,000 na thikĩrĩria ũmenye rĩu mũndũ ũcio akĩingĩra rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra aingĩra na ofa ĩno yaku ya barothi ya ira na akorwo bado akĩheo broti ĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ koguo kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra na ofa ĩno yakwa ya ira yes na still a qualify wengĩ yes nĩmeno nĩ December 2023 na mũririkane no tweka mwanya gĩa gũcokana gũgacokana gũkũ bisi yaku wai ndũ iraruta maira ma Airbnb iramenyire kwĩna ofa ya tissue cirĩ mũthiri na iteraidi cia Hanan matuko ya gũrĩra rori igwe cia Hanan na nĩ aramenyire ofa ya thira cirĩ 595 athi atirumithia rori rĩu abici kũhana tissue theri rĩu nĩ gũkorwo kũmonithia atĩrĩrĩ we are doing this because we know we should appreciate you hema njĩra nyingĩ tũngĩ appreciate nacio nĩ tũthiĩte mĩciĩ mĩingĩ nĩ tũcangĩire andũ nĩ twakĩire andũ manyũmba inyuĩ mũka benefit raha that is why Maryland is doing this to appreciate you back
Nĩkuonete gũkĩũrio kambuni ya appreciate garutia wĩra ngatia rĩu ithuĩ twa appreciate customer mũno nginya gũkĩra andũ a wĩra tu nĩ tũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a wĩra arĩa nene na Elizabeth utige bara we Eure ngwĩciria andũ manyita ũhoro ũcio atĩ he mũndũ wĩ VIP ũrĩa gũkorwo mbere ya acio angĩ ekuma na broti ya Malad hua koguo definitely no kĩingĩre VIP na offer yakwa ya ira no how ate to wena urogo heka ũndũ wauga ndinanyita mũndũ akĩingĩra VIP no aingĩra VIP na offer ya ira kana offer ya ira ri iretĩkĩria that is next ĩyo nĩ ya broti ĩmwe ĩrĩa ĩratigarĩte koguo ri broti ĩmwe nĩyo ĩratigarĩte na koguo nĩ ngũ expect ũke inbox yako nĩ kwenda broti ĩyo ĩmwe offer ĩyo ri ĩroiga atĩrĩrĩ ndĩraheanĩte 50,000 ngehereria mũndũ wothe ũragũra harĩ andũ I mean ngeheria broti he mũndũ wothe ũragũra ri broti 5 ri ngaciehereria 50-50 Mr. Maina arakora ndigĩtie andũ atatũ aroiga nake nĩ ehereria andũ acio matigarĩte atatũ 50-50 harĩ broti icio ithatũ koguo ciratigara kĩ broti ĩmwe ũngĩoka inbox tamaka ũrehererio ciringi 100 50 yakwa na 50 yake twacoka mũndũ tũiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na broti nyingĩ gũkũ thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens nĩ akaheo broti na no yakũheo atĩa kwena VIP aingĩ mũno gũkũ Atlanta by the way ndona VIP ngũcia rĩa twana kona VIP aingĩ oguo ri ĩno ĩrĩ igũrũ mũno nĩ Miami Miami gũkũ kwena VIP aingĩ mũno koguo andũ acio me thĩinĩ wa VIP ũngĩongerera an extra plot nĩ wekora thĩinĩ wa kĩrĩa nĩ wekora thĩinĩ wa kũhotana koguo ngĩingĩra VIP then definitely you win inyo mukuga uhoro wa Queen Esther kai mukwendaga tondu kana niki mukwendaga haca to ndi understand marauga githurano ni karaga guthie cara ya kaja kare ne ballot papers itara kinya kura ciguthia guthuranira amya kwena ero nino riu kuruma kwa baba furandite na ekuone bara Queen Esther kura cia kacia thuko guta cia wajakoya Así que cia wajakoya wajakoya tomberetia kauga wĩre mbere bareki Hanani ri nake na bara cia kakando Tori auga tuurie Hanani ri uco wakurihirwo ni riake tito bareki Hanani aya Hanani odi ndeciria airwo ritwa riake rĩu rĩrarĩa kũrĩa ani ũgakona rĩtwa na we ndira gũteithie mũno Murimba aheo broti bila sababu. Yani sasa hiyo ni campaign gani seriously? Babu, what a campaign? What a campaign seriously? Do you know very well you are learned? What kind of a campaign at aheo broti for bila sababu? Wewe no advocate bro aheo broti bila sababu. No kiona kero mtu wewe No advocate bro aheo broti bila sababu. Hapana, no ngia kugia na uigerere. Ndungata ya Ngai yugite uguo. Who are we to refuse? Tuma na wendi. Niki umenye gutire point ya wa mutu twa huthira. Na ni nginya nona ni uguo muga. Ni nyuma na wendi. No kio kia mutu gati no nginya kio gitoyo. Ko ndikaruithio bara ni nyuma na wendi. Ni nyuma na wendi. To gatrere. Yes, na wamone uga I have seen that. Niona ate nyuma na wendi. Ko ndio menya haria thina wage oingirira. Rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ mũndũ wĩna broti nyingĩ nĩ egũkorwo akĩgwĩra plot aroria atĩrĩrĩ ndũgathove ebu Faruthi rĩu rĩ mũndũ nĩ gwetherwo macicio ndikwenda na Queen Esther ndorera ici ciake ndorera cio ũyũ roria Queen Esther aririe wega ugatĩrĩrĩ kuna mbaba hapa anataka kuangaliwa vizuri majijo arabatara majijo arabatara mama mareke mũndũ ũyũ kũingĩra VIP
directly ni qualify directly eko wira reke nguire atiriri tuika no thi hari uguo hore thimu iruga he mundu ndabaugira atiriri mugoje bosi anakuja haya gehore gathimu kamwe tumenye tujue we to God be the glory. Yeah. Ate Queen Esther ni chair lady. Ni chair lady. My people love me bure too. Na kinyorehe manifesto. Ndugia ndurauga ina manifesto. Ate pastor nimekuonea ID. Pastor nimekuonea ID. Pastor ni ndeta wigirereki. Ndera kuona ashirika makinyiririo. Ndera kuona Mudu roka wiwe. Wow. Eule. Ekenda athie through. Handu kura cikurite cia kuria na gukura handu ci. Narakani ndi maginyu. Yeah. Ekiambe ingira kuria kundu wetagwo Bomas of Kenya. Ekwa guthoka. Bypass and talks. Eule. Ofeo yako ya irali. Ndithukitie thoko. All things are cast together for good. Something good is going on. Eule. Ofeo yako ya irali. Okay. Haya. Kumba ni goti yagira na uga get something. Ni goti kugiri tete muri ali wale getirekira. Mundu angeje sogete kuguthwo ni heho. Ago thonderiwa. Uyo no na bia kumuikarira. Riu ri ndienda gutuka mundu umwe nire Kenya benduga mundu umwe hena mundu umwe ukwenda mburotio ndiraheanire 50 na misa mina aheanira 50 ku mburotio mwe kwa kiherio ciringi 100 are you there toka na baine yakwa thaici ukathiini wa namba yako immediately nigetha ofeo diki nigetha jiganire ndahe andu acio tano riatigitie mundu umwe peke yake jiganire ndahe andu acio tano 0798008008 we ugoka inbox thaici ukienda 100k off nigetha ofeo ya muthenya wa ira tumetiri here hau nigetha tuingire ya mundu gwitwo Elder. Wow. Na mwagithio ni Moras. Ni mwagithio ni Moras. All right. We okay sawa. Ate twagithio no? Ni Moras. Ni Moras. Urawendagia tukuo twana? Ngai akumuhe twana nigetha twikaria tukuo. Amo Salim. Ndakagurage nguo koyo hau duka-ini. Akoyo hau duka-ini. Ndoro makinya ati kinya mundu awendagia tugikobanyathia na kira tugigitiruku. Ndimenya niki guthia na mbere. Tora ne kora ngirira tugikomba ri. Wonaga woya ta tuguthia hatha. Wona Euri. Aya kushenda mucokeria kiria giake. Brother aumakerera. Ndeciria atiriri ndaruthiririe ndiona VIP othe kamaigana-inie niguo ndona VIP othe they are equal in the eyes of the Lord and in our eyes VIP othe ni maigana-inie. Yes. No riu ri mundu ria kumakira ri qualifies a free plot. Exactly. Na nie ndaheana namba yakwa haha tu ndina thire wa buroti we mwe ya ira. Namba yaku ni 0798008008. Mundu umwe tu nie turikanie nake horo ucio nigetha njigwe thiri ucio ni wehera ndikwenda guthie thiguko na thiri kugwekwa wi hau na ni uraigwa biu ni ukwenda ofeo ndehererie 50 Mr. Maina areherie 50 riu kai ni wega ukioya ofeo ya kwehererio 100,000 gwetereire muno inbox nigetha njanire ofeo ni yathira undu ucio kuri mwega. Tamago chokera namba baruthi 0798 Ndurage mutongore umuhunjia mahe namba yaku. Ni mahe namba ya baruthi mitambo-ini. 07 98 00 8 008.
Congratulations. Yako ni ko edit yako ni edit kunyiza hii. Mundu arwara rainire tuma M-Pesa muno. Aya, na hari VIP eri moiga ni mekwenda. Koguo ri. Kunesta no muzitete kunesta. Tutikimuta no ruwa tukimwendaga ri onake ni VIP. Na ofa haha. Niwe ndama kani tondu riri. Na tigo guo actually no nacho makugira VIP. Hena ofa enge mekuheo na guo. Niwe ndama kio ni riri. Yes. Ni tondu hena VIP eri moiga ni marenda. Niko diru nao. Rikiuria ni kimwe. Wati katire uri wina protein nyingi. No gutugwo na protein. VIP. Riku guthia atiriri. Uri ukige na protein nyingi ri tondu VIP mangigura othe. Eragwo ri ona kana ni football ri. Eragwo no aingiria bao iria nyingi. Already na VIP atatu marenda tondu Kunesto igongererwo kimwe na VIP agere ni moga inbox mongererwo kimwe riu koguo ri riu ri ningi na maigana na yathie draw na tondu ni njui we a man of wisdom riu thikiriria riu haha ngwiciria mundu guteithio ni kuingira VIP ndona ati am done one eva na kaindo mwire maundu ma tweka kana wigiriki munene muno na wigiriki we iguru na tutingicira mundu onau exactly nikio tukona mutungatiri haha nikio kwine sauga atiriri I'm going ahead now ngicirenda kumahetoka othe no guo no riu ri ongerere imwe yongerere kimwe no uyu akiari mongerere imwe moya VIP othe makome maitho haha rekeidi kendeithia andu ya VIP kendeithia andu ya iguogi na ndikugweta nu turi murata itu jehereria 100k icio ona korwo ni book kitambo already ninyi mutu magithura no kiyuo tie ndamenda kuya githura no me wiri ni tiri gutingithio guo kaguo eta giteterere githura no ikarugamwo andu bakarugama inge wira returning officer atiriri kota gira kari ira hotana nigugereti kurugama maita mana ngigwa Igeretie maita mana maragire ita rimwe kota gira ndona tegereria 100k ora korwo ni book kitambo already aza ndigukorwo ndi fair ma tondu mama njeguo ni kuheana kia kiu nguheana offer yo kuri mundu koguo ungigwo ni gukigura definitely you qualify for that offer no thiete nguhereria heke ngagurite but nduragirio kuingira offer no na korwo no wagurite tene bwana urenda kuingira VIP mostly ito VIP amenye no matwarane oguo ndika ndi kuririkana hindi tokorwo na broti studio tukoiga marutire mbeca ungekwa 160 ungathi 170 I remember riu andu aya a Kuinesta VIP niguo mambia gwika na yorikanaga andu acio thutha gukorwo making'ang'ana oguo ri ndika ni nyora gwathire gutire mundu worire aya ndurikanaga gutire mundu worire ni tondu turaga wendu wa ngoro ya mundu but in this case tukwendaga tukwendaga mundu ura ukorwo ari ahead of us na riu tutingihota ku rule out tondu so far VIP atatu tondu Kuinesta nake ne akiuga VIP atatu ni moiga ni megwika atia ni mekuongerera so that means ndindarega hinya nie ndiregete ni watho ndirarumirira tondu we uranjira uguo niramenya ucio ti watho na mitaratara kurumirirwo we uranjira uguo niramenya ucio ti watho na ningi we ndwika ungumania ndingika ungumania tondu already ningikite muthenya reka ungumania nie na menya turano atiga uguo already ningikite ungumania tondu ni njui tumuta muone ngigorete inbox wa mundu kingire uri mo VIP and I wa mundu among the I mean Kuinesta yes just join the VIP ones that wa mundu among the biggest investors tegathiri tathina mbele na show takikagaka ai ngarie na mundu wi haha ndimwire ingire haya riu watu tigana mutungatiri riu ni twendagia kwa twendi ithano riu na tigethurano ndathi guthukia menderie to wagithi kwa ballot boxes riu menderie riu then another the winner is there also Elizabeth Wasiara got Chebukati and Narara and the winner menderie mugodo riu
maithe kahinda kau tukwo tunawe guku ri nijue he maundu wonete ma guku ni wonete Atlanta uri hana na maundu maingi wonete maithe we nawe memba guku ama member yes ndakoda tumabaro thikia makoriwe tumahiga turia ndigwa ni twirorera tumahiga turia ni turagayanitwo na andu amehane ni ira ati tumahiga turia tugayane maru nyundu wa Ngai ri ona tutungikinya ne hau ri tutuka tuikara turi twa mwene nginya tukariri ngena nyuma kwaria na mwana mahiga bas ramia ndikora depend no haku ndio wale kuheo kiari ndio wewe kinya mahiga mahiga bado tukothira na matwayanire we uthi turahera mahiga mahiga no kubata twagwetire kubata twagwetire mahiga mena taito uri Queen Esther nigira VVIP VVIP riu ni kuga definitely you need plot 11 and plot 11 plots and build there nimo riu uciori tauga heno ndwenda kuga no urikania Queen Esther ya qualify kuona muhunjia ta na appointment na number 2 number 11 ndigaikaga no menya ni qualify guka launch ya the road store kiuria ko ngigira VVIP ungi ko ngithia atia tondu mieterere ona acio mekugaga na maira kuingira VIP kuingira plot ri ndwe mundu ndwe plot ciri oho ndwe no aingire kungithia atia riu ni nani hane gutetera VIP uyu waingira VIP waingira ni ngumutetera no waingira mbere wamuhe nginya ngerenwa ati ni wa kinya kuona mutungatiri hatari appointment yani uraje kuingira VIP ni kaundu na ngikorwo ni ngikorwo na appointment ri kayo cio niye mwadulile mutale kile producer akwa ready ona kuingira VVIP is no joke riu ni kuga no wena brothi nyingi muno thiini wa Atlanta Highway Gardens riu ri Perry na Benjamin wa Muyuri acio ngi othe me ukiuruga uhoro wa Queen Esther ri akina Elizabeth ri koguo nye rugire haha haha ne kurugite haha kuga tu tumekimingo ku kuma tene itanokira haha Nuri miaka yakwa ni ndirona wega kana thimu ine miaka yakwa ni ndirona wega kana thimu iraigucia tudire guonete giukira miaka yake ndirona wega Ndareke inde mwire andu a Ngai thengiu muno makiria Queen Esther ni ndanira githurano ati wi muhotani Queen Esther wanirerwo she likes winning aruga ati kaide announce on air on the winner and now ladies and gentlemen with due respect and with the powers conveyed by the Maryland Realtors Limited in front of the chairman as the spokesperson and the returning officer Niranira ati Esther Kenothia Wanjiko Kenothia ID number age Unangena uko na Esther Kenothia ngena uno ID number na age ni acha ni rekejarie ma mwaria madendagwo arenda kweheria riri ala Queen Esther amatia mbaba acha ni ngwiraga riri athia baruti iko kuna Queen Esther wa Maryland tugumenya na kiruno either age kana na baya thimu guti mundu gitu ate Queen Esther gonie ona kare rucu gwikuonerio ro haha unjire atiriri guthi mundu witwo Queen Esther ndinake Queen Esther uria wikuone ma Queen oi darona ne Faith Queen wina Queen na Queen zinyi so Queen ni wongereire no meka ritwari gaga
Mire barogoro ndito Queens. Oh, nere. Queens Garden ya twende kwa igwe. Ni Queens Garden. Wenda cenjie niki tondu na riri nino wacikota kwa mitambo-ini aje tare thimu yo njigure kwina kwinyuge Charity ri onwe charity wa Faruthi wa Thayo TV no charity wa fans a Faruthi wa Thayo TV Secretary General who else moyo Mutoi Secretary General Marara patron tia Audit na Penina Benjamin yes na holi meshalisha Chief Whip no hasi wa moyo kwenda kwa hiyo Chief Whip we wa moyo kwenda kwa hiyo Chief Whip muholi meshalisha na kana disciplinarian mwali wa muingi Chief Whip nikuhota na kelele ni mbarazi ni mundu wa ground ni mwazo ucio ndake mu ground onya no musana ginya Benrose ko gwore kiu ni kiathie imenda ndatigia kimwe riu gike kiuma giakwa egua yes no ucio renda ofio yakwa yakwa muyo no ori ara ni bagi togano wa Chief Whip Secretary General ri kana gya secretary ni kioneka ata gikinene na Dr. Wanjiku Kinothia ni matondu turaritie na mheshimiwa ugwetwo official ndamuri how do you qualify to become a doctor? Ask me yes jira yes you need what si kusoma tu kuna mambo mengine ni kusoma tu. You need a primary school certificate. Not really. Dog yokodeo. You need a secondary school certificate. And at least a driving certificate. Driving license. Don't gonna visit you there driving license. That is computer literate. No go when PhD to ginya good conduct. Ni afata mundu maingi muno nyamu. And now the other at least 3 degrees in any of the careers. No, look, Dr. Wanjiku Kinothia. This is my advice. Ne joni go kawe na doctorate. No menya ni tu ekuo. You to ground. Akiwa jeli ya gethungu kia tukomu. Na ithu doctorate itu ni ya ground. Na ya ground ni o maundu mothe. Yes. Aje uko ndagitari na wina migunda miingiri. Akimenya ti hahuthu. Ni ona president witu ni ndagitari. Dr. William Samoei Ruto. Ona muhunjia kire doctor by the way. Dr. Anthony Ngaruiya. Yes. Yo gatuikari. No, eke gwira ndu Faruthi. Ni getha witwo doctor ri. No nginya kunyitia certain age. Ndugena mwana kioretwo doctor. My friend mukuru. Atiri Faruthi. Akigeke ni miaka yakwa na yake. Au tukiaragia uhoro wa ma. Wageke ni miaka yakwa na yake. Acha degree mugwanja ukigathoma ri. Roje wina miaka igana. Ni atia. Umesonga. Nataka ina ngubia. Govia ni boya mari radi. Ugikiuga neho nginya mutwe. Ugikiuga neho na jacket ino nayo kuga atia. Oigwa heho nginya mutwe. Ino nayo kuga atia. Euli. Ati Dr. Mashaba. Thank you. Yes. Kwaje no jete Dr. Maino igorigitwo kindu. Yes. Euli. Gugate riri. Nikulikiria turarigiriria Atlanta Highway Gardens Phase 1. Thank you muno kuri ucio wa hotana guqualify a free plot na gukorwo na plot iria nyingi muno makiria na thank you ni kuingira VVIP. You're the first person kuingira VVIP guko na ndiraciria twatigia handu hanini muno turikiriria na koguo ndikahe kiugo kuongerera ni ndigetie just one person nigetha demo award ofio ya muthenya wa ira ni ndekanie nao nigetha ndigatigwo na thiri kana akire mundu ngehi wahingiririo kuingira thiini wa VVIP angiingira no atugu acha tukiraga umwe haya tukiraga umwe tu na tuturama na ciugo citura tugaria tutikuna watho that's true. Nikoguo ri ngwiciria be
ucio ndangweta mundu umwe ungiuka inbox ni ukugwira ofeo na toro uguo tu ni ati onawe ungi ukwenda kuigithia buroti gatagata ga icio itigarite uka inbox thigo ona ndungiagirwo ka gift hamper ndungiagirwo no kuoneka gift hamper we kuja inbox na nigetha undu ucio korore mwega. So 0798008008 0798008008 kana 0720203721 wega. Na undu uri gukenia muno ni ati ni ukumenya ati wagura mugunda wi highway-ini wagura kindu ki highway-ini rigwiciria ngora yaku ni rigwa igenu ukagerera haria bara ukona ndingi cia Maryland ihakitwo rangi wa blue na yellow ukamenya wewe wi gwaku. Ni nyuothe muraigithirie Atlanta Highway Gardens ngai amurathime tondu muthenya wa guka hinde Investors Day ni mugakena na ni mukera ngai ni thengio twagwetaga kiugo macuru andu makaigua twaruga kundu mataramenya ndiku no mwakinya guku ground ni mukamenya kwa turamwira uria kuhana na makinya guku tukamathiruke nginya haria kienda na tumacokia uguo ringi na ni magatigwo magicokera muragia ndagire okugura broti gina ndai no hoti uguo niguo ingimera ngwicira mwana tukiingira haria uguo kuma riu guku kwa neighbor uikuru kwa guku ucio neighbor wa kienda uikuru kwa guo mwana raini no thori hana riu. Yes. All right. Yes. Good. So thank you so much. Yeah. God bless you so much. The Chamani inbox 0798008008 kana 0720203721 uka inbox akondi ukwenda ofeo yake akiukira atigarite kimwe kiuturaheanira off girigana rimwe ngiri 50 cia mwena wakwa na ngiri 50 cia mwena wa Mr. Maina na nigetha mundu ucio tumutuge nigetha ndagakena kigwati ati tutiaheanire kiu. Ndacoka gwiciria atiriri na ndute ngobia ino na gitio kinene Queen Esther ri ni aingira thiini wa VVIP. Yes. Tungiuma haha mundu ngi atume mbeca mbere ya Queen Esther kungithia atia no mucokerie mbeca kukuria ndu mathie court of appeal gutire verdict nduika kabagu tondu ari ina etagwo court of appeal. Court of appeal ina yuma high court riu twi court of appeal tondu riri no tume haha Queen Esther na tangathitwo niwe muhotani gukorwo nie njiguire na ndinatira age comment no mbeca njikirie kungithia atia tondu riri VIP cio mekungagira broti mwe ri no mahiuke mbere ya Esther koguo ri ni nguga atiriri Queen Esther ni ingira hau no ni ngwenda kumu advice amenye ndakahitukwo ikari president elect ndere apisho ato mapia nigwe kwa apisho ndera tuhuthira riri tuhuthira gacira kau ga Queen Esther umenye ndukahitukwo tondu hena kaundu ndona ha he kaundu ndona ha uguo na nikenda na heane mukana mbere heane mukana mbere ati VVIP ona Queen Esther wanirigwo ati niwe muhotani umenye ndukaye kuhitukwo. Yes. Aya. Wow. All right. Good. So, thank you so much. God bless you. 0798008008 kana 0720203721. Mugeni mahinda mega na mbarikiwe sana.